Nĩmo matigari ma mbathi ĩno ĩrĩa ĩnanĩtio Apakat thutha wa gũtinda ĩkiuna mawatho ma barabara mũthĩ wa kiumia kuma o Nairobi yerekeire kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩ na athii 33 andũ ethĩ agendi. Mũtino ũyũ ũkiumĩra mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ itũũra-inĩ rĩa Jua Kali Tetu na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa ikanga rĩrĩa rĩrarĩ na ngari ĩno na gũtiga angĩ erĩ makĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyeri, 7 gatagatĩ kao makĩhonoka ciarera, rĩrĩ nao 23 marigitĩtwo na makarekererio mainũke. Thaa mwena 50 nĩrĩo maumire na gũkũ rwĩmbo rũrĩ igũrũ mũno na speed rarĩ nene mũno tondũ gwitũ nĩ na haha kĩanda-inĩ. Hĩndĩ ĩyo twaigua mũrurumo ũrarĩ mũnene mũno, nĩrĩo tũrarigirwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere, tũraigua mbu tũraumũrũrũka, nĩrĩo tũrokire tũrakora mbathi nĩ ĩgũire, nĩyoire magũrũ igũrũ, rĩu tũrambĩrĩria kũmateithĩrĩria na ũrĩa marĩ na ruo rũingĩ mũno. The said driver is still on the run. We are even suspecting he was drunk. We are suspecting issues of drunk driving and speeding because the area that the accident occurred is a very hilly area. So if he was drunk, there is no way he could be able to manage that vehicle. Kũringana na abithaa wa gũtigĩrĩra mawatho ma barabara gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ nĩ marathingatwo Elizabeth Vivi, mbathi ĩyo ĩrarĩ mũtego-inĩ wa borithi thutha wa mbica ciayo kumĩra nenda-inĩ ĩgĩtwarithio ũru barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Thika, ĩndĩ matirakoretwo mamĩnyita. What we want to clear is the viral communication that several were injured, were killed. That is not true. The right figure is that only one has been killed and the rest are nursing injuries in various hospitals. Na nĩ mathiaga magĩcũgaga makĩrutaga magũrũ magĩikagia magũrũ na bukusera mathiaga makĩhuhaga, ona ciana nĩ kweheria tũcieheragia thĩinĩ wa barabara tondũ ona ciana no cigũthwo nĩ mbathi ĩyo kana maikĩrie kĩndũ tondũ makoragwo magĩthiaga makĩnyuaga njohi makĩnyuaga maĩ, makoragwo na takataka nyingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo, Vivi nĩ orĩtie Akenya gũkorwo marĩ ritho kũhũra riboti cia matereba arĩa maragarara mawatho ma barabara. Rĩrĩ nao aikari a itũũra rĩa Jua Kali morĩtie ngari iria irarehe agendi itũũra-inĩ rĩu gũthũrimagwo na kinyi amu mĩtũrĩre yao ĩrĩ o hatĩka-inĩ. Cioka every Sunday ngari ta 5 mbathi icio na nĩ thaka mũno na wona no wĩrirĩria kũingĩra mbathi ĩyo, no kũringana na ũrĩa ihana rĩ ona ndũngĩenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.